last 2 nights that. Thirikari koria muingi uri utari mutare kwaga kugia na hahu ukumakiongerera mathaa ma gutarana matauni-ini matiganite kuma thinashara ya kiroko nginya thaa 4 cia utuku. Sasa mimi naomba serikali iweke bump. Gari ya borithi mwena wa Rwambiti gucinwo ni muingi thutha wa kuringa ndwere na kumoraga hau. Monio kuruga na iteo gwikira nguo matige guthie njaga. Na kiama kia makaunti-ini ya Naikuru gukirira ndereti iri rathie na mbere nenda-ini cia ukinyaniria ya ugimaria wa airitu.